Nĩ kĩharo-inĩ kĩa reri kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na gũkũ nĩkuo kĩhĩrĩ kĩa onjoria matanyihĩire 200 makoretwo makĩenderia indo ciao nginyagia mũthenya wa ira rĩrĩa ibanda ciao ciramomorirwo na gũtiga aingĩ ao na ruo rwa ngoro na ciũria cia nĩ atĩa gũgũcoka kũhanĩke thutha ũyũ. Ithuĩ nĩ tũramakire mũno nĩ gũkora nĩ itinga gũka na gũtũtharĩria nyũmba. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nyũmba ici igĩthario tũtirahetwo notice, na ũndũ wa kerĩ ihinda rĩrĩa indo nyũmba ici iratharirio iramakagwo yekĩrwo maka ĩgathario, kũu nĩ kũmaanisha nginya indo iria irarĩ thĩinĩ ene matinahota gũthara. Ndũgamano gatagatĩ ka onjoria aya na rũhonge rwa reri rũrĩa nĩruo rwene mũgũnda ũyũ ĩkoretwo ho kwa ihinda na onjoria aya nĩ mahetwo mũkana wa gũthama kĩharo-inĩ gĩkĩ mweri-inĩ wa gatatũ no matiathamire ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie kũmomorwo gwa ibanda ciao. Ona ũkĩhana ũguo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mwena ũyũ kwaranĩria na onjoria aya augĩte atĩ ũteti nĩguo ũrathakwo haha akiuga gũtirĩ notithi ĩrĩ yaheanwo. Tunaona hii pia imeingizwa mambo ya siasa kwa sababu ya msimamo ya watu ya Mathira katika siasa ambaye inakuja. Na mimi niseme ya kwamba hata ukiwahangaisha hii watu, hata ukibomoa vitu yao, hata ukifunga mjumbe yao, hata ukifanya nini, ule msimamo wa kisiasa wamechukua, hii watu hawezi badilika. Onjoria aya rĩu nĩ makaĩte makiuga atĩ kĩhumo kĩao gĩa kwĩyethera ũboco nĩ gĩthirĩte na ũguo matigĩtwo marĩ na ng'aragu nene makĩria mahinda maya bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũritũ wa mũrimũ wa COVID-19 na ũguo makoria thirikari kũmakua tha na kũmahe kĩharo kĩngĩ mangĩthiĩ na mbere na kũrutĩra wĩra wao. Gũtirĩ na handũ mũndũ angĩroka kũruta wĩra wake, indo ciake ciothe nĩ irairwo na harĩa ararokaga nĩ hatharĩtio. Koguo thĩna witũ mũnene nĩ atĩ andũ acio rĩu macokio thĩna-inĩ, mũndũ wacoka kuma o kĩambĩrĩria. Na hii ni wakati mgumu sana wa janga la corona. Hii si wakati ya kuhangaisha wananchi. Hii ni wakati ya kuwa na huruma na kuwa na mapenzi kubwa sana kwa wananchi. Mĩeri 3 mĩhĩtũku onjoria aya hamwe na taũni ya Chaka arĩa mendagĩria thoko-inĩ ici cierĩ cia reri na makorirwo makĩũrio meyeherie kuona reri nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩcokereria wĩra wayo gwĩkinyĩria mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ. Mũgithi ũratuĩka nĩ ũgũcoka na rĩrĩa ũratuĩkire nĩ ũgũcoka tũragĩtuĩka nĩ tũkũheo mwena ũrĩa harĩ mwena twendagĩria tũrahetwo ũrĩa Upper Corn Grounds na rĩrĩa kũratuĩka kwĩna social distance nĩ tũramakire tondũ ona iwanja iria ihetwo kũrĩa nĩ biti 2 kwa 2 o ũndũ ũrĩa tũtangĩhota ona nĩ hingo tũhihinyanĩte mũno tũgakĩrigwo atĩ ona social distance ĩyo ĩkĩrĩ ĩrĩkũ. Mwĩhoko wa onjoria aya ũgatigara atĩ thirikari nĩ ĩkũmathikĩrĩria na ĩmacokerie makaya mao. Ithuĩ nĩ tũĩ wega atĩ president witũ nĩ athikagĩrĩria na anateithia andũ arĩa angĩ, koguo no twende gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ we agerie kana atũrorere ũrĩa andũ acio bamĩrĩ icio cingĩhota gũthiĩ na mbere kana cingĩhota gũtwarithia ũtũũro wacio na mbere ta ihinda rĩrĩ kwanja kwĩna mũrimũ ũyũ wa corona tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩhota. Ngĩribotera Kameme TV kuma Karatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.